Makĩaria hĩndĩ ya mitha kanitha-inĩ wa Katoreki wa Igonji ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Tigania Mpuru Aburi na MCA wa Igonji ya Irathĩro John Paul nĩmaugĩte nĩmekwambĩka kambĩini ya gũtigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo gĩetio. Tutasimama na Uhuru Muigai Kenyatta inyeshe isinye. Oho nĩmorĩtie aikari a kauntĩ ya Meru makeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩkũheana wa gĩthurano kĩu. Si nyinyi ndio mlipiga kura? Si bado kura ziko? IEBC ifanye haraka, watuambie tarehe, tujipange. Nĩmaugĩte nĩmegũtigĩrĩra nginya arĩa marĩ na kura na matiacikirie nĩmahota gũcikia gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.